Muthoni Wamukiri nĩarĩkĩtie kumbũra ndeto cia magegania na gũtiga mafans ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩkiuga finally after the long wait Muthoni Wamukiri nĩakorwo akĩmaumbũrĩra ndeto ici. Na as you know, Muthoni Wamukiri nĩmakorirwo magĩtanahĩrwo na kana ga kahĩĩ mena mwendwa wake Isaac, na Muthoni Wamukiri akĩingĩra nenda-inĩ ciake and shared the wonderful news, ona nginya akĩonania a snippet of the newborn baby, and she even went further to reveal the baby's name, akiuga getagwo Zen Ng'ang'a Njoroge. Na all along nĩakoretwo rĩu agĩshare journey yake as a new mom, as a new parent. Oho akĩrekereria tu video akĩonania how she is spending time with her baby boy and also how motherhood has been. No ndarĩ akorwo akĩonania kana gake ever. Muthoni Wamukiri has kept her baby's face hidden. Ever since they welcomed him to the world, they have kept his face hidden, at least from the public eye. Na Muthoni Wamukiri nĩakoretwo akĩonania she is enjoying motherhood. No mafans ake magĩtigwo makĩyũria, oho makĩenda kuona mũno kana gaka gake. They have been eagerly waiting kuona kana gaka ka Muthoni Wamukiri. Na oho magĩtigwo amwe magĩspeculate atĩ the baby probably looks like Muthoni Wamukiri, na angĩ magĩkiuga aca the baby boy looks like the dad. No rĩu finally Muthoni Wamukiri nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩonania mbica cia kana gake for the first time ever. Muthoni Wamukiri has revealed the baby's face. Na mafans marakorwo makĩyanyũka mũno kũrĩa nenda-inĩ ciake kũrĩa arakorirwo akĩrekereria ka video akĩonania atĩ she is going out with the baby. And that's when she showed the baby for the first time ever. Thutha ũcio mafans immediately marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩkũngũĩra ndeto ici. Finally they get to see the baby boy, na magĩkiuga nĩ kamagegia mũno. The boy is so cute. Now this is what Muthoni Wamukiri shared. Akiuga spending time with Buba before I leave cause mom guilt be like. Na niho arashaire ka video gaka, and as you can see here is Muthoni Wamukiri's baby for the first time ever. Gaka niko Zen Ng'ang'a, kahĩĩ ka Muthoni Wamukiri, na mafans thutha ũcio nĩ makenete mũno nĩ gũkorwo makĩona kahĩĩ gaka ka Muthoni Wamukiri. The baby is so cute. The reactions from Muthoni Wamukiri's fans, ona Kenya aratigirwo egegeire mũno nĩ mafans ake ũrĩa marakorirwo makĩmonia wendo na makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩkũngũĩra gũkorwo makĩona kahĩĩ ka Muthoni Wamukiri for the first time, and also makĩmũcongratulate once again. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.